kurera metha ya kaboni na gikoro do subscribe tare channel ya Monica kaboni itukire kuhinya hau handiketo subscribe kariyo ya new subscribe te ah of course chokere murunya sokari asa no igurire account tudikire igure dimutwe nayo network twe nayo maundu mothe twe namo jira garuya yes patigirira haha mother and son abiriria gukomenta akwira rwimbo rufanga gwo ifugo ifanga gwo uguo leo kuma hauri ni toke kuraniria nake muno na gituka musirika wa kana wa fugo sumukia kumau tuko tonya na yudhi tukiambiria kuina ku makanitha-ini tukithondeka kanyamu cia tugwo interdenomination cia makanitha ngithiĩ ngĩandĩkwo gĩthĩ-inĩ gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu ngiuma hau gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu ngĩandĩkwo nĩ kanitha Nyahururu kanitha wĩho itekũgweta rĩtwa ndainithagia president wa ũcio ndarĩhagwo ciringi ngiri ĩmwe nĩyo ũrĩe ngiri ĩmwe nĩyo ũrĩhe nyũmba ngiri ĩmwe nĩyo wĩthambe mweri ĩĩni mũico mweri nona kũrĩa Nyahururu rĩu harĩa ndambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wa kanitha ũcio rĩ nĩ harĩa ndambĩrĩirie kuona rĩu nĩ ndĩrathĩnĩka biũ anyita harĩa ndambĩrĩirie kuona ai ngiri ĩmwe ndĩranjigana hau ũkũ ndaikaraga rĩ nĩho ndatungĩrio rwĩmbo rwetagwo menyithia mwathani mathĩna maku menyithia mwathani mabata maku menyithia mwathani marĩa ũragerera nĩ tondũ arĩ hau hamwe nawe ũguo thĩna nĩ ũcamĩte niĩ ndakomaga kanyũmba ndarĩhaga 200 nguo ya thĩiniĩ ndekagĩra mweri ĩmwe kahũra harĩa kũgĩra gĩko rĩu ona kĩra mũndũ ekaga nĩ gwĩthoa ethoa gũkũ tondũ kũhũra tondũ rĩu nomenya rĩu harĩ ũrĩa mbĩrie gwĩthũĩra nĩho rĩu ũrĩ nĩhũra niĩ ndakomaga ũtukũ ngĩingĩra ikũnia-inĩ nĩgetha nguo iria ndĩnacio ndĩcihũre ndĩciandĩke ciume na thitobu tondũ ndiakena mbia cia kũhota kũgũra inĩthi thitobu after thitobu rũciinĩ ngauma tene mũno ndĩndĩthĩ ngaanĩka nja nĩgetha karioka rũciinĩ rĩ goke gacamanie nacio aya inarĩa kuma kuoya nguo icio rĩ no nginya ngorwo ndĩna ikũnia rĩrĩa na njũthĩrĩrie kana he mũndũ ũranyĩra ndona hatirĩ mũndũ gateng'eraga mũciĩ-inĩ ngoya nguo ciakwa ngoka ngekĩra so ndatũraga na nguo ĩmwe watũire na nguo ĩmwe literally waruta hwainĩ ũkahũra ũkanĩka man mũri ũke mũri ũngĩ ũke mũri ũngĩ ũke nĩwanyita rĩu rĩ rĩu no ngũrire twĩrĩte rĩu t-shirt kana case cia mũtumba na gatharika nĩgetha hote kuona nguo ya gũthiĩ kũina nayo kũrĩa rĩu rĩ nĩgetha hiũhe rĩ ndomho nĩ ndagĩikarire kuma hau ndĩ Nyahururu ngĩciria ũrĩa nginya atĩa gũgĩthiĩ o kũu rĩ nokuo nyũmba cia kĩroho rĩu ciambĩrĩria gũthiĩ cikĩnyingagĩra mũno no kũrĩa tũbukia rĩ macakaya nĩ twatongoragia mũno twĩna mũthuri wahurũkire wetagwo kuria twathirũkaga nake kũu na mũndũ ũngĩ nake wetagwo Kim Pastor Kim nake twathirũrũkaga nake kũrĩa so kĩũndũ kĩu gĩa kũina nĩ kĩanyingĩrĩte mũno ndĩgũka Nairobi rĩ ndĩ Nyahururu nĩ ndaumire Nyahururu ngĩũka Nairobi ndĩrathiĩ ngũrengeire ngĩũka Nairobi ndĩgũka Nairobi rĩ ngĩũka ngĩcoka Rĩmuru ndacoka Rĩmuru kwa mendata ngĩciria ũhoro wa nyĩmbo iria cia kĩroho na ici cia mabuku ndoka taũni rĩ ngĩkora nyĩmbo ici cia mabuku rĩ itirĩ na value no nĩ ciendetwo iria cirendwo iria cimaraina ndene nyĩmbo ici ingĩ ici ingĩ cia aini wanyita ndĩ harĩa wetagwo PCL Ngai rĩ ngĩhũra nyĩmbo icio cia kĩroho mũtungati wetagwo Reverend Waihenya wa PCL ũndũ ũyũ ũkĩmũkenia mũno akĩnjĩra no nyende ũrekondi nyĩmbo icio ici rĩu cia kĩgoco cia mabuku no nyita rĩu kuma hau rĩ ngĩciria gũcirekondi ndacirekondire ndagũire moko-inĩ ma mũndũ wĩtagwo Anastasia Karanja nake nĩguo ambĩrĩirie gũthondeka keca ciake cietagwo My Night with the King no nyita rĩu nyarenda kamwonaga kana karaina wega mũno tondũ ngaina ngahũra kĩgoco nyĩmbo icio ndaina bau rwandĩkĩire andũ magacienda makaitha magacienda no nyita Anastasia agĩtũma rĩu nyambĩrĩrie kũpik Nairobi kũndonyia nĩkĩo ngwendire thĩinĩ wa ũndũ o wothe no nginya ũkorwo wĩna mũndũ ũrĩa ũkũnyita guo ũrakũnyita thĩinĩ wa harĩa wothe ũkoragwo no nginya akũhe na kampani ya mũndũ anyita rĩu Anastasia akĩndonyia makanitha-inĩ ma PCA akĩndonyia makanitha-inĩ ma India akĩndonyia makanitha-inĩ ma nĩmo marenda nyĩmbo icio hau nĩho nyĩmbo iria rĩu ndatungĩte rĩ ngĩambĩrĩria rĩu kũhana ta ndĩracieherera
nwanyita ukioe sisi ya mafuku lugi ya bidi ya kwe sisi ya mafuku lugi ya bidi ya kusina fiyo ngesina fiyo, kisina fiyo na naumote ikiruta rweboro wakua di nyebosi ya kwa nyiki mudu dugete nwanyita tabi utina rwebo uweleka kupiki mwono uweleka kwa tulenda maguta nina wata tulenda maguta tulenda maguta maguta mangai ne mwede tulenda tulenda maguta Renda maguta, maguta mangai ne mangutu renda. Wanita, kaimuto itu liara adime, kaimuto itu liara adime. Nakubere goroya kuane da Jesu, goroya kuane da Jesu. Nawagelele mwandani, nawagelele. No agereire mwanani no agereire nona ugya bagesia dia kya bidia nusu sya mafuku kene si sya mafuku duwo no mudi ona daina no akoru mu rogutunga igya sya mafuku di dastiga tondo ni sio mwamenyire nacio nona du mudu wothe o igaruya aina gacio sya mafuku aina gacio no ni di sya kosya gutunga garuya kio boki ugya ku kenye basigana tondo kuhedere mwanyonaga uthiete nginyagia ceceni ni cia TV ringi mena igongona na niwe uhetu wiro cio wa gukenia kirithi ugekora nginya ni uraina mathaa mana uti kuhuruka reke ngwire mburi kiuria maeri ugithie bafu githambari uhingurire mai ni marugama ni mamenyaga ni wathera aza No, he gira. Eh, ule. Gai yake goitereria maguta. Na gai yake kwamurira kiu. Akuhe maguta agoitererie. Maguta macio matithira. Matihuaga thini waku. Nimo we namo. Na maguta macio nimo ngoragwo namo. Na maguta macio moka thini waku ri. Mareha kindu mitago githima. Tamwe. So ni kai waku nurire githima kia weini thini waku so githima kiu ri gikunukaga ni hala danyitira microphone ni dimenya kuri ciumaga na diki kwira gorogo bangite ni ruru ona ukinjita wi MC gorogo ufangite guina ru joke ngina ona wi MC ni dikoro jo ya tidoka kuina ru borona itake koro turaina na CD mure jike track 1 track 2 but now this need ina na CD ni datigire ona diki koro ri ajira kunyita CD yakwa DCG makiria ma 10 na mugwanja na diyo ile ajili ya kunyita CD yako na guoko emwe niyo na diyo itora kako mwanyita no nijo igetio re nijo kore igiti kusiruta mwanyita todu nida ame de fudi vile leo live kuina kegoso live kuina that music live mwanyita nyibu isi sika kukunuka rinyo wakwa na nige nyita rwebo ugodiru nyita rwebo wako deru igerere nerewedeka nida sama nige na rwebo yata kumudu muradime ni muradime wa mudu itago apostle job ngiro ina decision ni nemwe fururi ni uyu ukimenyekana nanyita kisema ni ndo bono thakito ni wa ngujiri rusini ngiro igwa ngiro enda ngithia ndo tho super center ngiro enda fiu ndano za ngiro na kasiti kau ngithi ngiro ndi fa utago moto ngiro na umi kaja nanyita ngiro ina ato makimenya na daro ngiro ni wa ngujina ndo matiaru Ganyo wasi ya mungi utoko sana kemu Ganyo ya tureda Mwanyita, magisina, dasina, ato magisimenya Magisimenya, magisieda Toisho nini kemu, niki nifiru kono wako Diru mwadita Diru jire bere ya ato Niru kia nafifa ya ako So, daini yako ni korowewa ya niku isio Sieni Niti siyako, niki nitanyo po sieni Niku kikana Mwanyita, toto niti kibi madini wako Na niti mwuta vini wako Mwatu Ni nama kita nak guna kena kena kita bayang gaya kau kira kira kita baru fever. Kau buat tekerka. Kau itu ke perform kau ni dua siap. Kau nak jadi kita gaya buat tekerka. Mana ni buat tekerka kau ni dua. Ani orang mana ni orang mesti ni mana dia aku naik daru kau. Tapi nak orang mesti ni aku. Ni aku. Orang mesti ni aku mahal. Aku dah leh aku. Ada dah aku dah leh. No yang kau mama. Kapag yakin kita, kung ano kani kita, baka niwoka, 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 di ko mutol ako sa kita baka natin ko. Niliwana, mukira kani, nito mukira du. Niliwana dili, niliwana kati,
Kũndũ gũkũ nĩ kũrona. Niĩ no njuge ta gacati kĩũrarũga.
kiwira roga matua mage nonyita na matua mage mudaya kiwatire mudu thatuanga nikwenda nonyita so nikika tuma kusogeri kiwye kiwye tiri yes ngite na mutumia no kugia tumie ngigiruga mahani tondu ama fans mako ndi makume ngikinyageire no kro no akwega story gakiregia tumire eherere kuria nake ona tiri handu gutuka kimana marithie ngombane ri reke njoe kairi tungaka ai ndikahikie na mucio thie na mbere no anyita mudu sino ni wate faigire tondu ciana iria ndu irangite no anyita kuguri kiu kuyu mudu sino natumie ri garuya tukiuma hau ri gucokithutha hanini riria mudu gwitu muini wega tukamaru eriga gwitu ni mwathani thiini wa mathiko makiri ni wainire muno na ukiuga ni worirwo ni mundu ngiuga your mentor thiini wa wini baba waku thiini wa wini he mundu no yuria kamaru ari wa nyimbo cia mataro we wi kigoco-ini murokanira ha gikoyo kiuga atiriri kahii kogitaithi na hindi ciothe ungikenda gukura mwana witu ethaga andu aria me mbere yaku ni monete maingi niä Nairobi riria twanyitanie na Ben Githae tukinyithana na mundu ugwitwo Reski tukinyitana na gacukuri kau njeraga nako wacirwo wa GP nona ndakorire Githae areretwo ni Kamaru nwanyita na inyuĩ othe maratĩa Kamaru ta baba wao ngĩenda kũmenya nĩkĩ ina niĩ ndambĩrĩirie gũthiĩ kũhoya kĩrĩra gwĩ Kamaru na Ngai agĩtũma Kamaru anyendete nwanyita so niĩ nĩ ndathiaga ũguo haha hake thome tũgathiĩ tũgaikara thĩ akandara akanjĩra 1 2 3 4 rĩu rĩrĩa ndĩtĩkirie Kamaru nĩ anyendete biũ-rĩ nĩ ndekire igongona rĩarĩ kanitha wĩtagwo PCA St Andrews Nairobi rĩakwamũrĩrwo wĩini wakwa ngĩenda ũrathimwo ngĩta Bishop Makariuki ngĩta Bishop Harrison Ng'ang'a nwanyita ngĩmeta moke mandathimĩre na magĩũka moka Kamaru nyokie nwanyita na Kamaru rĩ niĩ ndiamwĩtĩte Kamaru kũigua aiguire akĩigua na agĩũka ũrĩa ugire maguta nĩ meĩtanagĩra mũmene na atongoriingĩ mũno magĩũka bũrũri rĩu niĩ Kamaru rĩ oka rĩ ũrĩa onire ndungata icio njĩria atĩrĩ gwĩta Harrison Ng'ang'a na gwĩta mũndũ wĩtagwo Mark Kariuki na gwĩta Apostle William Kimani othe ndungata icio na mabishop mangĩ marĩ hau a Bishop JJ nona kũmetwo othe macokanĩrĩre hau wĩna gĩthima thĩinĩ waku nonyita hau nĩ ruka mahora mbĩrĩirie rĩu kwenda njikarage hakuhĩ nake mũno nona akanjĩta na nĩ mũthenya ũmwe ndakĩrwo ũguo ndeciria ngaguthũka harĩ we tũgĩikaranga tũkaria kanjĩra tĩrĩgere ĩno ũngĩgera ĩno no ũkinya haha ũngiumaha na ũkinya na haha maguta ma wĩ namo rĩ nĩ mendagwo nginya nĩ ateti nonyita maikaranagio ũũ niĩ rĩ twarĩ o hĩndĩ ya Moi twarĩ o hĩndĩ ya Kenyatta nonyita akanjĩra tũrũgano tũu nĩ nyumĩte ngathiĩ Ngai na bũrũri mũna nĩ nyumĩte ngathiĩ kũndũ kũna rĩu tũmataro tũu rĩ nĩ tũu twatũmaga njuge rĩu nĩ baba tondũ rĩu nĩ hotete gũikarania na ateti nĩ honete gũikarania na mũtongoria wa bũrũri nĩ honete gũikarania na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nwanyita ambunge nĩ arata akwa maseneta magavana nĩ arata akwa nwanyita no ũgĩ ũcio rĩ ndaheirwo nĩ Kamaru akũhota gũikarania nao mũndũ ndamarangaga ũũ mũndũ ndaikara harĩ o mũno nĩ megũkũmena mũndũ ndahoyaga mũteti mbia ũngĩmũhoya ũmũthĩ nĩ agũkũhe rũciũ mũhoe nĩ agatatũ nĩ agakũrĩra nwanyita mũndũ ahotaga gũthiĩ gwĩthũkũmera kũ na rĩu mũno ngĩthiĩ he mũteti rĩ wĩgũragĩre gacai muonie no ũhote mũndũ ũcio nyarĩ kũheaga gĩtĩo no tita atĩ twaikara thĩ okabiri noe okabiri noe okabiri noe mũndũ ũcio nyarĩ gwĩthema tũmataro tũu twothe ndaheirwo nĩ mũthuri ũcio nĩkĩo andũ ũcio ũhotanaga nao ũmũthĩ ngaruia tũkĩrĩkĩrĩria mwanake wĩ harĩa haitũ gaitega ũngĩe kwanyu kĩmende ũngĩe cumbukia akũroraga akona wĩ menta na kenda akinye hau ũkinyĩte eciragia wakinyire hau no tukũ ũmwe angĩ tũrenda gũtonga na mweri ũmwe tũrenda tũbeti tũcinde mirioni tũgũre ngari nĩkĩrĩ kĩmera rĩ ndangĩhota ũguo tondũ ta rĩu niĩ nĩ ngereire maũndũ maingĩ wĩnini ũyũ ingĩgakinya rĩtwa hau rĩrĩ number one ngũkũhe maũndũ matatũ number one no nginya ethe mũndũ wa kũmũrera menta wake namba tu na kwĩna nĩ matatũ namba tu no nginya wĩtĩkĩre kwĩyumĩria we mwene wĩyumĩrie
kumenye nanyita mutumie muritu ri muri wa mbere na wa keri ri no ya kumenya na muritu no ya ndere ri thie kinyu mira view ni oturi menya na mundu ni muritu na ki ukuite ku gicaji ni ri kiwi na kena ku kimenda na kunyahuru na kunyandaro na kundu ri no nginya wabie gutugonia nenie nigera tuhote kukufacirira mutumia muritu ha tutingi mutengeria no nyita ndungimugucani ona matatu kiingira ri matatu no igena ndageka ta ithano se mutumia ucio kuhamba ngari ukira muiritu niguo utari muritu no ni kuona tuhonire hatiri mundu na ndithi gukwira ni urona nawe kiwina kiona ku kirehe tukione tokiona ri nikigiaga andu ingi muno akwenda gukirora non tu qui vois ce qui est ni nagari ni hoi gua media ni rajita ok gua tv non ni rajita ok gua mubugi on ni rajita ok gua kanida ni rajita ok gua doni ni rajita todo ni naru tirai hulia kwa ni mora hari ona ugure hana kuti muru tare da guiti ya nario mage tu pointi ako du na ave we yumeria umana ku uka dokumenye na matri utire hiri ungi tofora handu ohothe utare na fifa yaka onawari kya kuyumiria ni iranga ya kuhe mwitikira ka kuhe fever iranga ya kuhe fever no anyita iranga ya kuhe kiundu kiu mwathani ni ngina ni ndihaka gugu maguta ndihaka gugu gatiri hari wothe nguthie uri wothe ukuona haha anjitikira arata kama kwa mariko ndicha kwa sikoro siri naite no anyita ndonesio nyingi ndicha kwa sikoro siri nyingi gukira arata no nduragio ni kuyomia na ni njoi ati muigirira muiga yai ni muigirira ezai ni muigirira muini uyu I bas nani adui na marenda mainirwo I na muigenya kumainire I ezenye kumainire I ithenya kumainire I hari ndiri nyitira microphone iyo no ginya ndiri saini you know why ni kuyomia ku kaya gwitiriria maguta ndu nawe deliver kuyomia ku ni kugutuma kila ntu mahau edio gathie gwake mwanake ona ngumu mwanake ora rere akora wanyitete thimu etereire hari adiriri kiria juge atiri na ungienda kunyona namba yako ya thimu ni 07 wanyita 7724882822 giri kia kuga 7724882822 ukora gothe thimu ya ingira sio the sikosi kingira ho todo nyenge ngani na dia yumie nake ngai ahe fever ahe gwitikirika icio ciatwarana mareke ngui ndugutura gicagi niwega ngaruia niwega ni mataro maku niwega ni gukamethaini akagoni niwega nie ni one inspire akigwire bisawa ungiyumia nocio kiwire ngai akuhe fever na kia mwicio biu ngwire ndukanitikire gukua ngoro ona ungikoragwo nu ni ndanoragwo gakirwo ũguo kira handu ngarira ona ungiuria githenye gukwira thutha wa ndagika 15 unyonaga ndä kä harå you know why tondå nindiä tä kagä ra må ndå wothe athira gä korwo he handå hå gatä rio mandä ko-inä ndiraririkana nä hatonyä kå ina nyenaga ndihunjagia he mandä ko må gatä rä rä na he må ndå må nini rä ndå kanä tä kä re å nini waku irwo nä må ndå nä wanyita rä u niä nani å rä a njä kaga ngiä tä kagä ra må ndå othe anjire atä tondå wä må nini aca aca na wanjä ra nä nyendaga gå kuonia atä no hote no hote nä å kuonagia no derive gå thiä te kana gå thiä atä no nginya ndä rä deriva na niä njå ä ndatonya handå no nginya ndä deriva gwä rä kä gä å rä a gä reta kothi å ngä kathiä handå handå å hothe opportunity yonekaga want å ngä korwo na opportunity ä moko-inä maku kana nä atongoria kana nä kanitha-inä kana nä kä kå gwä kaga kana nä thoko kana nä ciathire cikå rå kire opportunity ä yo ä kä goka mä hå thä re yahota gwakorwo nä rä o ihiga rä aku rä a gågateithä ka rå cio so opportunity ä yothe yoka that opportunity mä hå thä re na opportunity ä yo nä gagå teithia rå cio no å ngä ona atä ndä rä na value å rä thiaga handå na kahota gå korwo kau kanini å hå thirie nä ko rå cio rwaku nä ko teithio waku no koka kå nini å hå thirie tondå rä thio wä må ini hena andå ikå mi hau tondå we wä cere å korna andå ikå mainä ra twathire mathiko-inä tå kä rä kia niä rä ngä ina gä coka ngä thi manyita ndaina rä ngä thi we ndarä kia gå thi rä mårata wako ä tagwo matinä wa janeti ngä må nenge na microphone ngä mä rake å tigå kä ina niä ndä handå ngå thå kä te na no nginya ndä hathiä harä na må ndå hau ä nä aiguire kä goco kä u na gä kena må no
no matter near the key and mood, you already hurried in my name. Martin Yahoo, he was okay. Oh, the little Kamuno. We need to worry how Conanian and Modomaya master the house. Eh? No Conanian and Modomama, my event, Mamma Faga, Watermoy Day, Kenyatta Day, when we talk going. No, Anita, he was okay. Martin Yahoo, he hurried in my name. Kimu Kenya. We call Queen as a rehe. Yaki for me. No, Anita. Mwiri tu ziyore agita mudulia. Mati ni agia dire au ya garo yenire na hali ya bereri. Ili maini ya digira nyuri mudiko ina hali. Opportunity ya nagia mioni. Nuhari hilo kifeti kiaga. Nuhari ya aine ireri tihado hateku. Nuhanyita. Dakiko ini gidira gali. Hari aine ireri tihado hago kogoya. Nuhanyede o hadihado hana. Eko liye muto kori wa furu. Hini yoyo yara inira. Eko liye muko hakea na gidi ya kiga nare mwamaga na meri. Ni opportunity ya hudirile. So ni nojue opportunity oyo de. Dukana itumehulia. Garuya, ninu wanye buide siyo the way naga. Inya ili awede temono. Taketiri ha. Uka mwadhani utonye zinye. Duka rugame uromo inye. You need a yuabo abo aku. Wada ni jesu tonye dingi. Wata ni royama atali deru. Ito na navi na tumwa jesu. Bere ne ko wateli agoro iwe uo. Na kwiririra. Atari deru, me muero este hino, lele a vetino, ahora a muero dida, gana guay, y tu lenda me gusta, tu lenda me gusta manga y me voy de tu lenda me gusta. Tolenda maguta, maguta mangai ne maide tolenda, kai muto e toliara vime, kai muto e toliara vime, kai muto e toliara vime, tu ero lele ero la vime. Ginya ingirana mini rio cio agikurina ogita tudonya nagu tondu ri tugu gikata ne gatho garuya ndakena rivaru raguderu kata maguta tagithima ni guga tia gai guga tia ndokauge andu arafu ri no na maguta macio keto tigira keto tige tutirekya ne gatho ndigo kametha ine ndagi ndagi rikane kuhigura to account tu tugitoba ehe kira to guikari tondu ni ndina kamweri ika account gaku kira ri guikari guhikura thini wa YouTube hikure account ingitainya tondu no ri ndine modore hikure ingitainya nige na hoto gukumodore he maita mangi tonyita riu nake we onawe ri modora hau handikitwo no na we na ready hau we na rangi mutune modora hau no no happy tena esi modora hau no hari ke modora hau ri no ne handu handikitwo Garuya Junior King of Kigoso, Osachi Ogu to Garuya Junior, King of Kigoso, on a holy Modora. New Genyeda, O Garuya Junior, Nabaya the Muri. Little denial, Nagi Jagali, you get in on Facebook, O Kenyana, Hadu the internet. Adikuli to Garuya Junior, Kirigio the gay cool, Nagiritariko, Nakiragoka. Ukadiko Garuya Junior, ukanya know how. Sio the nisiak. Yes. Negado Garuya Junior. Nego kame da inena negado we mireri nagehoka new subscribe it akor do subscribe it weke ugo Garuya kuera umodore hawadiketo subscribe negado kona gatafari raige diato gudi na bretu gikuhara gidi. Nijita Monica Kagoni na nimeda ya Kagoni na niguende kumana.